Mathomo thukuru-inĩ cia ũbundi nĩ makoretwo magũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ gũkĩra thukuru ingĩ kuma mũrimũ wa COVID-19 watuthũka bũrũri-inĩ, kuona thukuru ici cithomithagia kothi cia moko iria cibataranagia mũrutwo gũkorwo na mũrutani ĩmwe kwa ĩmwe. We are a technical training college. Na being a technical training college, kitu ya kwanza hii ni masomo ambayo inataka kufanya na mkono. Ni technical, the where you hands on skills. Na hands on skills ni ngumu sana ku offer virtually. No arutani na arũgamĩrĩri amwe thukuru-inĩ cia ũbundi nĩ makoretwo magĩthundũra mĩtaratara mĩerũ ya gũkinyanĩria gĩthomo kũrĩ arutwo ao. Tume start program ambayo ni what we are calling blended learning. Hiyo ni masomo ambayo mtu ako kwa in the campus na ingine masomo kwa virtually. Lakini kwa masomo, kwa mfano upishi. Upishi unaweza funzwa the theoretical part kwa online, but lakini lazima uende jikoni na ushike ile chakula. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa arutwo kũhumbwo thũmbĩ thukuru-inĩ wa mathomo ma biacara wa Rift Valley, mũrũgamĩrĩri mũnene John Gitau oigĩte thukuru cia ũbundi nĩ ciagĩrĩirwo kũnyitĩrĩrwo na njĩra nene. So this basically is a delayed graduation which was supposed to have been 2020, and we had to the one of the biggest challenge we had was exactly how to handle a graduation ceremony without inviting the parents. The most challenging thing during the corona period is, especially at the beginning, was learning online. We had never done it before, so it was the first time. So you needed to have a smartphone or a laptop. Maybe some of us could not get that. Gitau oigĩte ona gĩthomo kĩagagĩtio nĩ mũrimũ wa COVID-19, arutwo aingĩ nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na mathomo mao, arĩa mahumbĩtwo thũmbĩ makiuga gũtirĩ kĩroto gĩtangĩkinyanĩra. Everyone is capable of getting where they want to go. Even if you got a D, you got an A, all of us, we are achievers. So you start from small and you go up. You start from your artisan, your certificate, up to your diploma. So all of us, we are capable. None of us is down there. All of us, we can get to top, to, at the top. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.